Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Okiya Omtatah kũhanda cira igoti-inĩ akĩenda igoti rĩgirie watho wa kĩgĩna kwarĩrĩrio bunge-inĩ. Raia ũmwe kuma Ngeretha kwendekithia mwandĩkithia wa macira Amadi ahagũrwo. Mũingĩ kũria waki wa barabara ya Nairobi Rironi ũhanyũkio thutha wa mwene kandarathi kũũtiganĩria. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ arĩ mũthenya wa Friday kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Oro harĩa ũngĩkorwo ũrĩ igua wĩ harĩa ũrĩ maya nĩ mathaa ma kũmenyithia bũrũri wa tinda mũthuri witũ na njĩra ya cikono wa Ngai wa Macharia njĩtagwo Ken wa Craya. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ seneta wa Busia Okiya Omtatah nĩ ahandĩte cira igoti-inĩ wa kũregana na icunjĩ imwe cia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa 2023 akiuga nĩ ĩragarara gatiba. Gũkĩrĩ ũguo arenda igoti rĩrute watho wa kũgiria mendekithia ma watho ũyũ kwarĩrĩrio bunge-inĩ na oho speaker wa bunge agirio kũheana watho ũyũ kũrĩ president wakorwo ũrĩ na gĩcunjĩ atetetie. Cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Seneta Okiya Omtatah, Eliud Karanja, Michael Otieno, Benson Odiwuor na Brea Oigoro mathitangĩte minista wa kĩgĩna, mũnene wa watho, bunge na ũkagiritania komishona mũnene wa rũhonge rwa KRA. Cira ũyũ ũratetia icunjĩ cia 30, 33, 34, 36, 73, 74, 76 na 79 cia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 makiuga nĩ iragarara gatiba na ũguo ibatiĩ gũteanĩrio. I find that it is they threaten to violate the constitution if they become law. So I've moved the court in a preemptive manner, which is allowed under the constitution because the constitution allows us to litigate. Makiwandĩkithia ta cira ũbatiĩ gũthikĩrĩrio na ihenya, Omtatah na timu yake marauga nĩ wagararĩte ihoto cia Kenya ciĩgiĩ ũhoro wa kũgĩa indo itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria kũrenga andũ mbeca cia waki wa nyũmba. If you look at the property rights, there's no justification for taking money from one person and putting it in a pool and turning it into a lottery. A person has got the right to invest their money or to use their property the way they choose, as long as they don't violate the law. Cira ũyũ no ũtetetie kĩrĩa marauga nĩ rũhonge rwa wathani kuoya watho wa ũkinyanĩria wa magoti moko-inĩ mao ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. The power to impose tax is not absolute. It's a donated power by the people of Kenya, and the organ that is mandated to impose tax is parliament. But what is happening right now is that the power to tax has gone to the executive. They are like talk in a manner that they are not proposing or requesting. They are talking that whether you like it or not, you'll have to do ABCD. Ihoya rĩao kũrĩ igoti nĩ kũgiria bunge kwarĩrĩria watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩa ũhana na hamwe noguo spika wa bunge agirio kũũneana gwĩ president wahĩtũkio nĩ bunge ũrĩa ũrĩ. Omtatah no arenda thirikari yanĩrĩre mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo akiuga nĩ mongereirwo na makĩria ma ciringi tririoni 3.7. We have very many debts that were never approved by parliament as required by law, were just made by people who are in power. That money remained out there. You saw the Panama Papers. That's where this kind of money goes. They hide them offshore. And then they're bringing that money for Kenyans to pay. Aya magĩthiĩ na mbere nayo ngwatanĩro ya arutani ya KNUT no ĩrahinyĩrĩria kwarĩrĩrio na kinyi kwa rĩandĩkithia rĩa kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara nĩ ũndũ wa mbeca cia nyũmba. What we demanded over the 3% level was the idea about sitting us down, letting us know exactly what is in the levy. Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa President William Ruto gũtetera na njĩra nene mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ wa kĩgĩna ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ bũrũri mũthenya wa Madaraka. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Raia ũmwe kuma Ngeretha nĩ atwarĩte rĩendekithia kũrĩ commission ya magoti bũrũri-inĩ akĩra mwandĩkithia wa macira Ann Amadi agũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu thutha wake kũgwetanio na ngukumio ya makĩria ma ciringi mirioni 100 cia kũgũra thahabu. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ narĩo igoti rĩrongoreirie ihinda rĩa kũhingwo kwa akaunti cia Amadi iria ikoretwo ihingĩtwo kuma tarĩki 17 mweri wa 5 akĩgwetanio na kungumio ĩyo. Mũcirithania mũnene Alfred Mambea augĩte ongereire ihinda rĩa kũhingwo kwa akaunti icio nginyagia tarĩki 9 mweri ũyũ. Na Njenga Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Demetrius Bradshaw ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa Bruton Gold Trading atwarĩte rĩendekithia kũrĩ commission ya magoti akĩenda mwandĩkithia wa macira Anna Madi agũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu akĩmũgwetania na ngukumio ya makĩria ma ciringi mirioni 100 iria arauga arĩhire kambuni ĩgwetanĩtio na Amadi ĩmũgũrĩre thahabu. Maya magĩthiaga na mbere, mũcirithania mũnene Alfred Mabea nĩathanĩte ihinda rĩa kũhinga kaunti cia bengi cia Amadi rĩongererwo o nginyagia tarĩki 9 mweri ũyũ, mũthenya ũrĩa matua ma cira ũcio makaheanwo nĩ igoti. Amadi agwetanĩtio na njama ya gũtunya raia ũcio kuma Ngeretha ciringi mirioni 103 iria irerĩkana kambuni yake ya Amadi and Associate Advocates yarehirwo igũrĩre raia ũcio thahabu ya kiro 1500 no ndaigana kũgũrĩrwo. Mwena-inĩ wake Amadi akoretwo akĩenda kaunti ciake ihingũrwo, akĩongerera gũtirĩ wĩira o wothe wa kuonania nĩ arĩamũkĩra mbeca kaunti-inĩ yake kĩũmbe kuma kwĩ Demetrius Bradshaw kana kambuni yake ya Bruton Gold Trading Limited. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kĩama kĩa MCA nĩ kĩmenereirie rĩendekithia rĩa ũtongoria wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩa kũmoria marũgamie itanya rĩa kũhinga ciikaro cia icirĩro mbunge-inĩ, makiuga no megũthiĩ na mbere na ikinya rĩao rĩa kwendekithia marorerwo maũndũ megiĩ mĩcara na mũrutĩre wao wa wĩra. Ma MCA amemba a kĩama gĩa Kenya Kwanza kuma mwena wa Naivasha maugĩte nĩ mateteire ikinya rĩao rĩa kwenda mĩcara yao ĩrĩhwo kũringana na watho ũrĩa ma MCA a hau kabere marĩhagwo naguo. Ka maũndũ maingĩ marĩa ma MCA marenda kũrorerwo nĩ hamwe na kũheo mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ mũndũ aruta wĩra makĩria ma mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio, mĩcara yao yeherio kũrĩ magavana maheo kĩgĩna kĩa ũkũria na wondi ciao gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Kanyamũ getagwo CAF, County Assembly Forum, ĩwakiricaga andũ metagwo speakers, no rĩu nĩ makoretwo makĩhũthĩra MCAs ũru, makoya namba ya MCAs makĩria ya 2000 magathiĩ o magetetera mũcara wao kuma 2013 umĩte 215 rĩu ũrorete 610 no MCA ũkaima 123 rĩu 86. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩtagwo MCA rĩ, tondũ ndakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmwarĩrĩria rĩ, nĩkĩo rĩu areyarĩrĩria. MCA aheo pension. Ona mũndũ wandĩkĩtwo mũkawa ndarĩ ariviwĩrwo mũcara, mũcara ũgacoka na thĩ. The fight we have ti to MCAs ti ta andũ ta mũndũ kĩũmbe, tũrarũĩra nginya Wanjikũ development, autonomy assembly, there is a lot in it. Kwaga ibaũ cia gwathĩrĩria ahũthĩri a barabara kuma Westland gũthiĩ nginya Kamandũra na kwaga kwa ndaraca ya gũkĩrĩrwo nĩ athii a magũrũ nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie kuongerereka kwa mĩtino ya barabara gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa kuma Kamandũra nginyagia Gĩtarũ. Mũingĩ rĩu ũrĩtie thirikari ĩhĩke gwetha kĩgĩna nĩguo mwene kandarathi acokererie wĩra wake nĩguo mĩtino ĩno ĩnyihanyihe. Mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mwene kandarathi ũrĩa wakaga na kwaramia barabara ya Waiyaki Way gũthiĩ nginyagia Kamandũra kũrũgamia wĩra, mĩtino ya barabara ĩkoretwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene, kuona barabara ĩno ndĩrĩ ibaũ cia gwathĩrĩra arĩa maramĩhũthĩra, ndĩrĩ ndaraca cia kũhũthĩka nĩ athii a magũrũ, na ndaraca nyingĩ cia rungu itiakirwo. Bara ĩno ngari gũkorwo ũguo ĩtarĩ ĩkĩrĩ na speed nene mũno nĩ akoretwo akuĩrĩire andũ aingĩ mũno makĩria andũ 20. Ona ta rĩu wiki ta igĩrĩ thiru nĩtũrakoretwo twathika mwanake ũmwe tũrakoragwo nake haha, na ningĩ kana kangĩ karacoka karagũthwo ona kiumia kĩu gĩtathirĩte. Nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno, mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ anyitanĩire na rũhonge rwa ũramati wa barabara nene KENHA nĩguo moe makinya ma naihenya kũnina gĩtangĩko kĩa ahũthĩri a barabara ĩno na mũingĩ ũkĩendekithia mĩtaratara ĩno ĩhanyũkio. Nĩnguona ta hatarĩ na solution tondũ wa rĩrĩ, tondũ ngari ici ciũkaga cina high speed, na rĩngĩ matiramenya kana hena bump, megũka mokĩte rĩngĩ agatebeba ũguo akora bara. Bump ti kĩhonia, no nĩ kĩhonia gĩa kahinda kanini, tondũ thirikari nĩ ĩratinda ĩgĩtwĩra ndĩrĩ na mbeca rĩ, wakamũira thirikari ĩgĩe na mbia na ĩcokererie ũhoro wa barabara, gwaka barabara. Nĩ tũrona bump nĩ njega tondũ ngari nĩ igũkorwo ciambĩrĩria gũthiĩ kahora na andũ aitũ matigũkorwo makĩgũthwo na njĩra ĩrĩa maragũthagwo nayo. Rĩu nĩ gwĩkĩrĩtwo mĩhĩnga nĩguo kũnyihia ihenya rĩa ngari, no thirikari ĩrerwo yethe kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno. Twetereire bajeti ĩhĩtũke na nĩguo tũhote kuona mbeca na nĩguo contractor anengerwo kĩrĩa etereire na nĩguo ahote gũka kũrĩkia project ĩno. Nĩ tũĩ twĩna underpass onacio itiarĩkire ta ĩno ya Rironi kana Kamandũra tondũ ciĩna maĩ, no nĩ tũĩ atĩ contractor oka nĩ ikũndirĩinwo na nĩguo cihote gũgereka na mũno ciĩkĩrwo na thitima nĩguo mũndũ rĩrĩa aragera hau onokorwo nĩ ũtukũ akageraga atarĩ na guoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rironi, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mĩhang'o obici-inĩ cia ũthamia gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri ĩrĩa ĩkoragwo taũni-inĩ ya Garissa rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokereria mwambĩrĩrio wa mweri ũkĩte wa mũgwanja. Obici cikoretwo ihingĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩnana na minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte igũcokereria nĩguo kũhe mweke mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũrĩa ũrabatara motungata. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe na riboti ĩno. Mwaka-inĩ wa 2014 nĩrĩo obici cia ũthami taũni-inĩ ya Garissa ciekĩrirwo kuburi na gũtiga mũingĩ ũgĩtangĩka ũkĩoha thabarĩ ndaya gwetha motungata megemaine na ũthami. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ĩno, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki nĩanĩrĩire gũcokereria kwa mĩhang'o obici-inĩ ici. Tulikuwa na ofisi hapa ya uhamiaji ambayo ilifungwa. Nataka nitangaze ya kwamba tutafungua ofisi mpya ya kupeana passport za Kenya hapa Garissa kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Na itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a ũgitĩri, Kindiki augĩte ministry ĩno ĩgũthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 20 gũtigĩrĩra maabitha aya marĩ na matharaita na indo ciothe iria marabatara. Shilingi bilioni 20 ya kuboresha vifaa vya afisa wetu wa usalama ili kuhakikisha ya kwamba maafisa wetu wako na magari yaliyolindwa, wako na mandege na wako na vifaa vya kujilinda katika mwili wakati wanaenda katika shughuli hii. Kindiki augĩte makĩria na kũng'ethanĩra na itoi oho rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwĩhotorete kũhĩtana na ũhagũku wa ũgitĩri kumana na mbara cia gĩkabira na ngucanio cia mĩhaka. Because we have a number of internal issues of a security nature. I know we have a challenge between our border as Garissa and Isiolo County. When I meet with your leaders on Monday and when I come back in 2 weeks' time, we shall be able to provide a framework for engagement between Garissa and Isiolo to have a permanent solution to that problem. Ongereire atĩ rũgano rwa wagi wa ũgitĩri mĩena ya rũgongo rwa bũrũri rũrorete gũkinya mũthia, akiuga mĩcemanio ĩrĩa abangĩte na atongoria a gĩcigo gĩkĩ no nginya ĩgĩe na umithio. Sehemu hii ya kaskazini na mashariki imekuwa kwa wakati mwingi iko na changamoto spesheli. Safari hii tunataka ile usalama iko Kiambu, iwe ndio usalama iko Mombasa, ndio usalama iko Garissa, ndio usalama iko Bungoma, ndio usalama iko Wajir, ili nchi yetu kila pahali kuwe na standard moja ya kiusalama. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na twambe twikirie oro hanini tugicokereria twena mangi. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mubacirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwe gwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika na ni kundu kwina mathukuru, mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya. Tucerere wabici citu Spar Mall third floor, Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo ku book site visit hura thimu namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Anjia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tips College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera, nakio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mikiria gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ingira Tips College umuthi tondu ni ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway. Na broti ici hena cia quarter na cia 1/8. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio mirioni na 500,000. No ũrute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Nĩ ũrĩa ndĩrauga ti atĩ ndikũmũhikĩra, nĩ ndĩrauga mũgerie kũmũkĩria. Mũndũ ũrĩa ndĩranyitithanio nake agĩrĩirwo kwĩmenya na wona eigua nĩ nĩngũmũhikĩra. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper straight away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. O rĩngĩ nĩ twakumũkĩra. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ arugũrĩtie monanio ma ũrĩmi marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Gĩtoro kaunti-inĩ ya Meru. Linturi ũrĩa umagarĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza eranĩire atĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 nĩ kuongerera kĩgĩna kĩa ũrĩmi wa mĩraa gũkũ akĩhinyĩrĩria andũ ethĩ kũingĩrĩra ũrĩmi. Wanjikũ wa Kĩmani nĩwe ũratarĩria. Nĩ monanio ma ũrĩmi marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Gĩtoro kaunti-inĩ ya Meru marĩa mambĩrĩirie mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Monanio maya magucĩrĩirie arĩmi na makĩria arutwo a kuma cukuru itiganĩte arĩa mathomete gĩthomo kĩa ũrĩmi wa 4K Club. Kwa hivyo ningehimiza mashule yote, watoto wako very ready to learn these skills. We only need a positive attitude from the teachers. Because as now in this curriculum of now CBC, we are learning agriculture, and the skills that I get from the 4K Club, I use them at class. Linturi eranĩire atĩ thirikari nĩ yongereire bajeti ya ũrĩmi wa miraa nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio. Government is implementing the Miraa revitalization program, and in the next financial year 2023-2024, the Miraa industry project has been allocated 130 million for dams, water pans, capacity building for farmers, and the government has also developed and gazetted the Miraa Regulations 2023, which were published under I-400 on the 17th of April. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ ũngĩ ũgwetetwo monanio-inĩ maya. Gavana Kawĩra akiuga nĩ ekũheana ng'ombe cia iria nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũcio bajeti-inĩ ya kaunti ĩyo ya mwaka ũyũ. Agriculture will play a great role in fulfilling my commitment of making Meru happy. Towards this, I have set aside funds to support needy households with appropriate daily cows. In addition, we have various activities supporting the local poultry, sorghum, avocado, macadamia farmers. Linturi ahinyĩrĩirie andũ ethĩ kũingĩrĩra ũrĩmi na makĩria wa kĩrĩu amu no mahote kwĩguna naguo rĩrĩ kũrĩ na wagi wa mawĩra. Want to ensure that the young people participate in food production and try to erase the notion that agriculture is for the old. Monanio maya matanyĩtwo kũinĩkĩrĩra rũciũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmane. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza burnt offering. Yaani ile chakula inaungua, inaungua, inaungua. Ama submarine, chakula imejazwa masubu, masubu, masubu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty, ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. Na fragrance nayo, wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. We wĩriragĩria mũgũnda prime. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Govet. Ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000. Balance ũkarĩha o kahora kahora. Buku buloti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 na no cere wabici citũ Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Origi tugakwamukira mitambo-ini. Tugithii na mbere ni ati kanitha wa Gatoreki ni wiraheire makinya maria utacukitie hari kuhura njeki matanya ma thirikari githomo-ini. Kwina tabarira nyingi cia mathomo ona mathukuru maingi maramatagwo na njira igwete ni kanitha uyu. Igongona-ini ria gukungwira muthenya wa githomo thiini wa thi kanitha-ini wa Gatoreki kiharo-ini gia KCB Diocese ya Ngong, muthikabu John Obara ni oritie aciari gukorwo mari muhari-ini wa mbere kuhitana na mutugo wa uhuthiri wa ndawa cia kurebia mathukuru-ini niguo guthara miturire ya arutwo. It is our intention and interest to grow people who respect the fact that they are creatures and that faith and religion, atheism, that one can live without God, as if God does not exist. It's like a person denying the existence of his or her parents. That would be a danger. Who would tell them about the danger of lesbianism, gayism, and the attempt to change one's gender and sex, the LGBTQ? Who tell them that this is not genetic? One is not really born with it. It is an after influence. Na riu tukithi haro-ini citu ni ati timu ya mubira wa maguru ya Bright FC kuma Olmoran ni ahotania mbitika cia Olmoran iria ikoretwo igithie na mbere mwena ucio igikuruhania timu ingi kuma ndurire itiganite. Timu ĩno ihotanite thutha wa kwanora timu ya Githia FC na bao 2-0 hindi ya mbitika yathakirwo kiharo-ini kia Olmoran. Inasaidia ile inaitwa kwa lugha ya kimombo idleness. Hiyo idleness inachangia sana sana vijana wajihusishe na mambo kama kutumia mihadarati ama kwa wizi. So wakikuja kwa kucheza mpira hii ya volleyball itawasaidia kupunguza maneno mabaya kama haya. Sisi tuanze huu mchezo tumekuwa tukiengage, tumejicommit, so tumekuwa tu tukiplay like consecutively, hatujakuwa tukijihusisha na ile mambo mengine kutumia madawa za kulevya. Sisi kama vijana tulikuwa tumezama pale, tulikuwa tumejiingiza katika hata mambo ya peer pressure, ilikuwa imetuchukua kabisa tukazimia. Tungewaomba wakuu wetu wa serikali Kutilia maanani huu mchezo wa volleyball, sababu si wote tuko talented kwa vitabu ama masomo. Pia kuna talanta zingine tunapaswa kuzikuza sisi kama vijana. Malengo yetu ni kuleta hii mchezo katika uso la kijiji na tuangaliwe pia mbali. Na hau niho tugutirihira mutamburuko itu wa mohoro wa Inoro hwaini. Mutamburuko ũngĩ nĩ wona ciĩhanda thaa 3 thiĩ na mbere kwĩrora ceceni ya Inoro TV. Mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njambi. Niĩ ngetwo Ken wa Koraya.